Mũthigari ũmwe wa arĩa marangagĩra president nĩwe ũkoragwo thĩinĩ wa Presidential Escort Unit rĩu nĩ arĩkĩtie gũikia gũikio ngono na obitha ũyũ etagwo Lancaster Bula kana andũ mamwĩtaga Mkoroni. Mkoroni nĩ aranyitĩkire ena bathitora na nĩ kũratuĩka wega Mkoroni nĩwe woragire mũndũ ũgwĩtwo eh, kana nĩwe woragire mũndũ kũrĩa Agata Barokoi kũrĩ November 25. Nĩ arĩkĩtie gũtwarwo igoti-inĩ narĩo na, na igoti na, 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 narĩo thirikari DCI na andũ arĩa makoragwo rĩu marĩ mwena ũcio nĩ marauga aheo thikũ 21. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Mkoloni na akoragwo arĩ wa Presidential Escort Unit nĩ oragire mũndũ ũgwĩtwo Kipchirchir na andũ arĩa monire akĩmũraga nĩ marauga nĩwe. Rĩu nĩ aracokire aranyitĩkana na arathiĩte na ararĩ na mũcinga na ibandĩ cia andũ maratuĩka no nga brothers ciake na indo ingĩ. Rĩu nĩ ararĩkirie kũnyitwo, aranyitirwo mweri 29, ũmũthĩ nĩ mweri 31, na rĩu nĩ arathuthurio makĩria tondũ ũyũ nĩ mũndũ trained na hihi no akorwo kana kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩno ĩrakiuga nĩwe ũrakorwo akĩũragana. Ngathĩti ya The Standard nĩ yarĩka njoe ngathĩti Ceceni hakuhĩ nawe.